Wata muini wa rwimbo. Era rwimbo rwao. Na video tale muri hende na video tale muri he warura ciorwa wa ithira ne kariuki wake arutara. Oh, it is. Yes, it's from way back. Leo Caesar ni arakuete delegation matwete muthuriti yatha yes kuma kuria mbere FUKN yes kuu ni kieni kuria moico pio yes kuria Abadeas neguo Kieni West maraumite mbere FU kuu kieni muthuriti yatha ri ni aretitwo ni muruwe ahetwo promotion kuria kirutaga wira na akiuga ni wega mundu akiheo promotion ri you bring your kin yes andu anyu ndo mundu tari andu ona ke ni akiriga ni wa muhiriga ke uriku which one sisa tona ke ni okiri pro box ma area mauri iriri na customer ri niwe mahuthagira ria magia thabari cia kuraya ri oguo pro box yake ni ri mwiri mwega ni amiroraga and it's a multifunctional vehicle na nireri insurance yes you know that party but it is on the road yes ni arake marehire muru aruta riri is a pilot yes you can know kabuni ho ekomborithagia helicopter itago Tropical Air yes I've heard of it yes Tropical Air Tio Felipe Cabs makomborithagia keberere Keberereki. Yes. They have the Airbus. Yes. They have the Bell. Yes. They have the Eurocopter. Yes. Helicopter ya Airbus eka ondo we. Na ogeshenjire ira ekabirerekire no naga thutha ke hando theini amiona riu ni akeirwo promotion arugamagirire mapilot mangi aragita riu atha riu ithe and the king arakiwa tondu thafari ndina kirwo ningi magithie mucogi mugimari ni maraheirwo kavia timakururania itura igima marerwo just come a few of you okay na mam maybe fafa monini friend yes friend tisisa marakiwa magikire mburo box ya sisa ke maguta na maro moke tena because it's a morning affair na kugwa Tropical Air wira ndurugamaga they go into a small function an honorary function magacoka magathie mawira iuria kuya birthday ku wakirumba tukarega keki na gacoka andu ari yes marage kinya ku makao makuya Tropical Air yes na marake we wish to commend captain here he's done a remarkable job he's been flying people to some of the best sites giving people the best views of Kenya and for that we are really congratulating you on your new appointment we hope you will take us even further oh yes metha ekarorio ruhi wega biu na makari gwa ndwa reke matari excited na ruhi metha andu mbere biu no nginya matio ruhi yes kwaja tata yo mwe wa captain ri ni araringithirie rukemi andu marehugura othe narakuitwo for that purpose yes aringithie chigana ithano cia kahi yes go there no it's customary that is called you must know that people from Rugogo are there yes and that is their signature female relation yes marakirekia around 1 o'clock there about yes marakiro riu ndimukima na mufagore ku iyo ndio chuma turare ni twamba twakenera Jehova ni ukwambatiria gikiro kiu tondu nitwike na kuigwa umbukagia ipirereki na hindi mwe wata ungigetikirika ni utwe na nyukwa no twende na itwe tukombukyo marero atiriri cigo icio wandu takanua dadi and get as a commemoration of my promotion here at Tropical Air Kenya mwoka mutigo shokoria mukire ati onauga ati amorio
chokera kahoro te kuria chugo. Dauga actually go and draft again with my boss. Mureigana. I took here now. Yes. Mumboki. Tuna sisa. Henie. Mahuro. Na kaitu eri. Ugo ne andu atano. Iyo ni box ye full capacity. Na mukawa sisa ndanake na toni yake irwo giti. Riria turathie barana ne tutienda ukiria ngari. Goko polisi ne igiaga andu. Ninge ngari muhirika wa sisa njigua ni cio bakuria cigari. Na wambagia kurirwo Nyeri. Njigua nikio gitwero kiama. Kiachia wangu. Deu auga atia zina bere murio forget my boss just come here sir these are my parents. Oh wow, it's good to see you. I hope your son has given you a surprise. I did. surprise. Yes, he is telling us. Yes. Akira munene wakwa ni atekeria auga moka gukuri because you live earlier ne deju tweta kurara na ukuja muno dada I know you kuraka tukare ni mu kushokio na ndege Tata wedi. Ara igirira ngemingi. Ikichigana ithano. Ari giarwa gociarwo wega. Gwatue kama koino kana ndege. Maguthie na kibiriki. Ngenyo mbere biu. No reure kuragia technicality. Yake tondu Caesar ni we ndereba wake pro box yake kuragituika weri ona ndege yo LC yayo ri ni passenger carriage ndingi kuwa andu acio othe ningi Caesar ni we gucoka nake ndia gucoka na boki yake atha he handu harahitana ni kurohe handu ingiraria ngari ino dikorwo ni mwago uyu wa ndege kabanga gata ngari njiki atia nega gatatue ni kairo chine njukio Nairobi ingitikirika ona kabajikio kwa murigo kugikinyanire buti since unfortunately it's not it's a 5-seater and one already near tano so I don't know kia tu maybe we can come up with an agreement tu waraya ari when I with your wife to amufagira muthenya oi yenda kwanira no aza hau ni haingira siasa moko boka mondige atere morio monana waku ri ndageruta igiri logistically we should know korobia little expensive so I think basically tukomba gukua na ndege nĩ iragithima wĩra mangĩ tukomba gukua aya I don't know tũgĩkorwo kinyĩte tondũ ũgĩkorwo kinyĩte ndege takinyĩte ri no kĩũmbũkio hanini kũngĩkinyio nĩ ndũ gĩteng'erania na ndege ikinya rĩa ngari tiri ũrĩa ndege arahũrĩirwo thimũ akĩnyua erĩ harĩa Cheers Honey Lodge nĩtwakinya Caesar arahothirwo gukorwo no urari ndereba wa ngari yao nyauga ni akumetira bara aguthe ino iria akuhoreria meciria araigira mba ĩmwe ya miheho njunja kundu anyua tene East African Bargain Cottage daira ati alwathiri wewe ni vizuri kwani mtu awachwa ni ndege watu waende naye na wewe uliwapea gari mbule ukawambemba mimi hata nataka hizo safari na sasa nataka nisimamichage sisa twebere view na twaumana iguru netwaria na mutwarisi ai apelelekie maito mana itura andu machokanirire
Nä yagamba pepepepepepepepe ndå nä mekurania nä kä kå ri nä makåria nä mwecimu å rä kå woka ĩkĩrete ngä thimũ ĩngĩ Caesar woi wandå mekuaga nä injinia iframe ndĩrakwĩra gũkũ kuma nginya Nyakĩnyua twakiarĩrwo macuka na ndege no gå ire thukuru Caesar aratinda akiuga atĩ nĩ mũkũha namba ya mwanake ũcio waku atha tondũ ona nĩ akĩhenie angĩkĩeneria mũtumia no gwĩka wega no thabarĩ ya Caesar gũcoka mbere biũ rĩ must have been a very solemn journey kũratuĩkire atĩrĩrĩ nĩ magakorwo rĩu tropical yamen excursion ya kũhĩtũkĩra ũguo mathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ndoginu hĩndĩ ĩyo nĩ magatigia gĩtĩ itĩ igĩrĩ mombe hau aingĩre apĩrĩrĩkio no rĩu thabarĩ ĩyo ĩrabangwo August ingĩgĩkorwo itarĩ muoyo tondũ tikiti niĩ mwene muoyo rĩ nĩ gagĩkuo mũrũwe kĩrĩgĩrie ũndũ ũcio nĩ ũĩkaria na mũrũguo rĩrĩa ngũthiĩ Nairobi niĩ ona ingĩtwarwo Ngirogoni njokio hau hao wa bichi na hũrwo mbica nĩ niĩ nĩ ndĩraigua ndanyarara ngari yakwa mũno mwanjĩra nĩ mwakinya ĩkanya mwĩciaga na cigana ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Caesar mananaci maya ma Ndoro Monteri tũramona maigana ngunĩko ĩna tondũ twĩciragia taũni citũ nĩ nene ti nene mũndũ arĩ igũrũ atĩrĩrĩ taũni kwanja mbere biũ ĩkĩhana gĩcũa Caesar is just holding on to what? hope. To hope. And the expectation of the thrill of flying. ndagĩkorwo araiguire wega Caesar No. Nĩ arakinya mbere biũ Moria atha ndakinya acha nĩ tuma toro mwĩkombĩcie ipio nĩ gũkuo na ndege rũcio rũngĩ okorwo ndiakuo nĩyo ndege ĩrĩmũgĩraga ha ĩmũgĩrage nja thaa 10:48